Jeff Kûria for the first time has opened up na ukoro akiarĩrĩria na gũtheria ndeto ciĩgiĩ kana ena mũtumia, whether he's married or not. Now this was during a conversation that he was having with some of his fans mwena wa Facebook, kũrĩa mafans ake maraimirĩtie na gũkorwo makĩmũria ciũria itiganĩte, na of course aingĩ makĩenda kũmenya kana ena mũndũ kana nĩahikanĩtie. Na Jeff Kûria did not hold back. He took to the comment section kũripraĩra mafans ake ciũria ici, na oho niho arakorirwo agĩtheria na for the first time kwarĩrĩria ndeto atĩ ena mũtumia. Na to ũguo tu, nginya nĩarakorirwo agĩpromise mafans ake atĩ very soon nĩegũkorwo akĩonania mwendwa ũyũ wake on his YouTube channel. Ndeto irakũngũĩrwo mũno nĩ mafans ake, na ũndũ ũngĩ ũrakorirwo ũgĩkenererwo mũno nĩ mafans aya a Jeff Kûria nĩ thutha wa mũrũmĩrĩri ũmwe wa Jeff gũkorwo akĩriba to his partner kana his loved one as a girlfriend. Na Jeff Kûria aramũkosoa na kũmwĩra atĩ aca, she is not a girlfriend but rather a wife. Jeff Kûria akiuga apana, he does not have a girlfriend, it is a wife. Na this was what was going down in Jeff Kûria's Facebook. Mũrũmĩrĩri ũmwe egwĩtwo Eddie Wainaina akiuga ũgatuonia mamari, na Jeff Kûria responded akiuga soon, with another one that said soonest YouTube channel. Hello guys, wow. Kasisi NJ akiuria you will marry when, na Jeff Kûria aramũcokeria na kũmwĩra niko na mũtu. Wow. Nongĩ Naomi Njoki akiuga do you have a girlfriend, na niho Jeff arakĩmwĩrire wife. Na mũrũmĩrĩri ũyũ onake aratigwo amakĩte na arauga ala, kuona Jeff akiuga it is not a girlfriend but it is a wife. Wow, congratulations kũrĩ ke. Na ũngĩ Njoroge Njeha akiuga when you were a child who was your biggest role model in the industry, na Jeff akareply na kuga Hamisa Temo, Jack Oyo, Gaithuma wa Kimumu. Mũrũmĩrĩri ũngĩ nake aroria Jeff Kûria miaka yake, na surprisingly Jeff Kûria ndanahitha, aramũmbũrĩra. Mbogomatha akimũria how old are you, na Jeff replied akimwĩra late 40s. Na hena ũngĩ arakĩrire Jeff Kûria rita rĩrĩ arute rwĩmbo mwaka ũyũ twaingĩra akorwo akĩrelease karwĩmbo, akiuga best entertainer, keep it up, na 2023 do a song. Na Jeff replied akiuga fiti. Na ndeto ici cia Jeff gũkorwo akiumbũra atĩ he has a wife, he is married, na soon enough nĩegũkorwo akĩonania mũtumia ũyũ wake on his YouTube channel, nĩ iramũkĩrirwo wega mũno, mafans ake makiuga rĩu nĩmakena nĩmaiganĩra thutha wake gũkorwo akĩmaumbũrĩra ndeto ici matiroĩ, but he has finally come out with it. He has finally admitted ena mũtumia, he is a married man, na marakĩmwĩra they'll be camping on his YouTube channel. Metereire mũno rĩrĩa egũkorwo akĩmonia na kũmaintroducera mũtumia ũyũ wake. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.